wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, ombĩtwo Ngai akĩendaga. Aigua nĩondo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya, na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mũno na mwendi ageni, ahetwo ũhoro agathũkio kĩongo, akona wega no athiĩ. Eahothe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Yes, karibuni sana. Hapa kuna lesson ya Masishoka Mushi. It's a very simple song. Hiyo kitu unafaa tu kukua kini ni progression na tumaua kidogo kidogo. So, tunaweza ichezea C, F na G. Na pia kuna F, kuna B na kuna C. Kwanza nianze na C, then tuende F. Nitajaribu kuharakisha ndio hii video isikuwe mrefu sana. Tunaanza na kusustain ukiwa C. Tunaenda hivi. Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, ombĩtwo Ngai akĩendaga. Tukatia hapo. Wanyonera mũirĩtu mũthaka oreri, tunarudi C. Mũirĩtu ũtarĩ inegene, ombe, tunakuja hapa kwa D7. Ngai akĩendaga. 1 2 3 open, then unarudi kwa C. So inakuwa wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, ombĩtwo Ngai akĩendaga. Then tunaendelea. Aigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya, na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ, mũno na mwendi ageni, ahetwo ũhoro agathũkio kĩongo, akona wega no athiĩ. Othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. So sasa nikiifanya haraka haraka itakuwa tu na kutajia chord venye inaenda. Wanyonera mũirĩtu mũthaka mũhoreri C, C, ombĩtwo Ngai akĩendaga. Aigua nĩonwo gĩkomba na nĩyo mbaya, na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Hapa pia kuna change. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ, mũno na mwendi ageni, ahetwo ũhoro agathũkio kĩongo, akona wega no athiĩ. 1 2 2 eahothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Hiyo ni C. Then kuna F.
wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, wombĩtwo Ngai akĩendaga. Gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni, ahetwo toro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Ĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. So inaanza wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, wombĩtwo Ngai akĩendaga. Hapo kuna ka off down. Ukiweka tu yako ka off down, hizi zingine ni progression tu. Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, wombĩtwo Ngai akĩendaga. Ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni, ahetwo toro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Ĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Yes, it's that simple. Kama kuna mahali umekwama, just inquire hapo kwa comment section na utajibiwa. Subscribe hapo chini na utakuwa wa kwanza kupata updates za any lesson yenye nimepost mgeni. Thank you.